Tene muno TBT. Yes. Ugai etha. Ne twaruta wera na githuri getagwo Herode. Etha. AKA King Sagira. Tugithio ona ibaceo. Gwakuri tundu maririte. Ni undu wa kamwana. Na mundu uyu gwitwo William. Yes. Matwaritwo higa. Hiria mari eri. Twari arahoka gatonye no aririkane na tugicanja mu. Yes. Tell us. Kwabire gukihoithio atumia makirira. Makirira. That was the most difficult show I've ever done in my life. Yes. Ugokererwo. Ugekirwo robo. Naivasa. Naivasa nyetha kumikinya ya hora. Na kahora atumia mwe matari roho-ini wa ICC ri. Ndesire mendaga wangena na William magamba sore. Mathiete. Ukihoyo ri. King Jamurekire. Muroibara munenere. Wajongwa. Agekumpa so. Tu vea hare na hara. Agetara. Gidha modora gira na bori ya kamagera chamzai la gawe motai gudu ocio nere na davu na yera ta ndio kuga tiga konyitana hinya ucuruni akiririo guta mundurite waruhio ayebia gusetio na the ne ukamuri Kisho kama kwa tazira marari watere we no wino rarega kurera nigo tuririyo guku ne wangena ni marenda gutuhera ciana akamure akezia nyi ya kiro Modea mandar action station yao. Ani anadi tu. Ageni gasuma. Ani ana iguru. Ani ana sturu. Akaro ama iguru. Akaro ama iguru hitisi moke hamo gejani. Au digo ane toba sigu. Ge yare go tiga ina. Kimuri ro tiga ina de ko usio bori. Otale mu. Bolingo na chakade masawilo logomba. Bolingo nangae. Bolingo nangae. Mbatoto mbanaivasha. Mbakafanya ile kitu kwa Mbazenga. Hawa mbatoto wanataka kuangalia Mbakiro. Gatire tadi kore heritage ikizania gusini tigana ahora quiere que por acá watu vya wasemo mtu mmoja kagetia miaka no igua anaga ya sira ni arika te dumia te ale magago amenera kameme kuku chokire kumbuigwo tuko tabire kigwa ni athie mwihoko arenda kuria nyamu ciake cie safe oira ni uri turema amba kuria Ada karagira hora jodi dona kitendo tindaga hau ukihena AC tewe mohiki ne kwande kwarume mundu riuma aja kungenga kathuke mundu tinda hau thiroka na gite hau kanyua cui uyu
Tunywe cai. Tunywe cai wa Helen. Kida maundu ma Helen Premium Tea. Ndirenda maundu ma guku ndirenda maundu ma Nakuru City. Nakuru City. Odinga Street. Naivasha. Right outside Jamaa Supermarket. Yes. Acio mauma mwaki. Ngoma nyingi. Acio na Githurai. Na Nyeri. Same. Na Githu ndukarague girigiri. Ngwecira cia wa Naivasha ri. Na girigiri ndojurie. Tane tobe tunywe cai. Ndio ndio kwesha girigiri. Mwega muthikiriria na mwiroreri wa Miaki na Maybe TV gwiraga handiho mucie wigue wi mucie getomoro wa Kimani riu kambaka ya mzee Kizangera kana wakenda Kihejo master mwenyewe ugicokereria mucie uyu wa Kameme kayo ka muingi ni gikogwire ngui nyingi muno tondu twakigwa o juzi tu dada sana akihutiririo ndu uyu no riu andu nimagikona akiuria muno hihi niki giagitumite mzee Kizangera akihame muciĩ uyu munene na nĩwakigwa Bibi Topa nĩakiheana ũhoro kimurutio akiuga uria magithire show rĩrĩa makihoyagira Mr President former Uhuru Kenyatta na uria kiri president thaici William Ruto tona hindi ketuge ni 2006 hau uguo ko ndirahitia no nirekebishe kana 2010 hau uguo rĩrĩa magi lagirirwo haria gukinya muciĩ wa ICC icirĩro-inĩ no riu Kameme makihoya mari road show Kizangera na Bibi Topa makiri haria shoto niyo akiriaga obvious hena aria marakirumirira William Ruto na president former Uhuru Muigai wa Kenyatta hakiri na amwe matagikeneirie uhoro uyu wa kuhoerwo niguo makihotane haria Kizangera agitwikire na kunyitwo njira ciake cia ndurume haria ni mutumia umwe wagibuatanira tabarĩra ĩyo yao anga ndagĩkenio nĩ ũhoro ũyũ agĩtuĩka wa gũkĩmũnyita harĩ ũguo na Kizangera anga ũndũ ũyũ nĩ wakĩmũhutirie na njĩra nene mũno kũrĩa agĩtuĩka nĩakĩrĩire mũthoni wa Kirumba hihi ahota gũgĩtiga wĩra na mũthoni agĩkĩmũria hihi wagĩtiga wĩra nĩ ũndũ wa gũkĩnyitwo na mukiugaga what a man can do a woman can do better no andu nimakireketie mawoni mao age magithekete muno tondu nimarigagwo muno hihi gitumi kia Kizangera gukihama muciĩ uria niki na agithie ceceni ingĩ nyingĩ na ningĩ arakĩhũndũka haha no andu makina suggestion nyingĩ kuria marakĩhimiza muthoni wa Kirumba magicokanĩrĩre na Kihejo canjamũka show kuna gũthomera mawoni maũndũ matigakiume kanua-inĩ gakwa Yusa akauga atĩrĩrĩ I'm dead atikamwana ana nani akiuria haria King Kevin akauga moyo wana muno agetirurira haria na mitheko Kimo akauga ngai riu arahuka na guthukia marathukia Stacy nĩ akiguagĩrwo tha mũno tondũ konekaga most of the time akĩrĩ innocent heno gato Kinara akauga atĩrĩrĩ William kana Gĩthĩnji nĩ rĩtwa rĩerũ president akĩhetwo gĩtũmi ndikiuĩ nĩkĩ no gĩkommente hau gĩtwĩre Liz Wambũi akauga atĩrĩrĩ I wonder when you three be serious most of the time maiko magitheka na nĩ reason njega mũno tondũ andũ aingĩ maiko na stress mao makĩrehe o seriousness rĩ gũgĩthiĩ atĩa Nderi wa Karen akauga atĩrĩrĩ Ishima nĩ koma agatheka haria mũno na mĩtheko keravi moji Esquimo FM akauga atĩrĩrĩ squeezy ati anaitwa Gĩthĩnji nĩ rĩtwa rĩrĩa ũkĩhetwo rĩaku ũmahete rĩrĩkũ comment below